Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩtangĩka moko-inĩ ma tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩmenderia ndawa itakinyanĩire ikĩro, na arĩmi magatigagwo magĩtara hathara nene. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya mathomo ma ũrĩmi na marĩa marehete hamwe ataaramu a ũrĩmi na endia a ndawa na mbegũ rungu rwa New Downtown mwena wa Kĩandumu, arĩmi a kahũa nĩ marakaya nĩ wongerereku wa wendia wa ndawa iria itakinyanĩire ikĩro, makiuga atĩ kahũa kao nĩ karaitĩkĩra mĩgũnda-inĩ. Na maita maingĩ mũrĩmi nathiaga hathara hĩndĩ ĩrĩa athiĩ agũra ndawa abarĩrĩtie kahũa gake agaceithia akarĩmĩra agekĩra thumu agacoka enderua ndawa ĩte njega, maciaro marĩa mothe ekwĩrĩgĩrĩire magatuĩka kĩũrĩra ndĩ. Mũrĩmi ũcio agakua ngoro nginya mwaka ũngĩ ũgĩũka ndakabota kũmenya kahũa gake tondũ ndagetĩkia ndawa ona ĩrĩkũ. Koguo nĩ ona mboire thirikari itũ na tondũ ĩna binyosu arĩa makontrolaga ũboro wa ndawa mengĩrĩre ndeto ona nĩgetha ona kambuni kũrĩa irauma tugakinyĩrwa nĩ ndawa iria njega. Taba tũrĩ currently twĩna ũboro wa certification ĩrĩa yũkĩte kĩmbanaga ndawa imwe, na no tũrie thirikari ndawa ta icio itigetĩkĩrwo na kũingĩra bũrũri-inĩ witũ. Arĩmi amwe makiuga atĩ imwe cia honge cia thirikari nĩ igondereire wĩra-inĩ wao wa gũtigĩrĩra atĩ ndawa iria irendio nĩ hetũkie nĩ watho. Tondũ wabũra ndawa njega noguo kũgĩa na mbia, nondũ wabũra ndawa iria ite njega ndũngĩtetheka. Ndawa iria ite njega ivana njobi ĩno ĩretwa njobi ĩte njega nitakũbũra kĩndũ gĩte kĩega, nitakũbũra gĩkuũ tondũ ndũĩ nĩ ndũ ĩgĩkĩre kũu ndawa-inĩ ĩyo. Ataaramu makiuga atĩ marehete arĩmi a kahũa hamwe kũmathomithia ũrĩmi mwega na wa bata na makĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa mĩgũnda-inĩ. Koguo nĩ ndĩrenda gũkarithathi makũre na tũkũranie bamwe nĩgetha ũrĩmi wa ũbote kunawiri ubote gũthiĩ na mbere na njĩra njega, na nĩgetha mũkulima onage thĩinĩ wa kahũa gake onage maciaro mega, nonage kĩrĩa araruta thĩinĩ wa kahũa nĩ kĩramũteithia, ti kĩndũ araruta kĩtangĩmũteithia. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seed Wangui wa Ngĩrĩcia agĩtĩtĩrithĩria wĩrutĩri wa thirikari makĩria bara-inĩ ya kũhĩtana na tũrĩa nĩme arĩa marakungia arĩmi wara. Makĩria ya arĩmi gũkorwo me informed kũrora agrochemicals iria marabũthĩra igakorwo nĩ ndawa itefeki na ndawa itegũkũrwaria weũ na ndawa itegũkũrwaria ona consumer wa kĩrĩa ũrakũria. Nĩ mathomo magũkorwo magĩtwarithio kaunti-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo arĩmi mathiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩandumu gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.